Thutha wa thikũ igĩrĩ cia gũthikĩrĩrio gwa cira ũrĩa ũramũng'etheire mbere ya mbunge ya Senate, gavana wa Meru Kawira nĩ araheirwo mweke ũngĩ wa gũtungata ta gavana thutha wa maseneta gũteyanĩria thitango ciothe mũgwanja iria iramũkũrĩire maitho. From office by impeachment as the governor of Meru County. Kawira ũrĩa ũrarĩ na mũthenya wa gwĩtetera nĩ arateyanĩirie kũhagũrwo gwake akiuga aranyamario nĩ gũkorwo arĩ mũtongoria mũtumia rũrĩrĩ-inĩ rwa Meru rũrĩa rũtahĩmbĩrĩtio ũtongoria wa atumia. On hearing and determination, itua rĩa Senate rĩranĩrĩirwo nĩ Speaker wa Senate Amason Kingi. Magĩteyanĩria thitango ici, maseneta nĩ marakomithirie mũmbunge wa Tigania East Mpuria Buri na atongoria angĩ arũme makiuga nĩ magĩrĩirwo nĩ kũhingũrĩrwo thitango cia kũnyamaria gavana Kawira kĩmwĩrĩ. Gender-based violence is such a grave criminal action that if I had an option to ask the governor a question, I would have asked whether she reported those matters to the police. The video that was played by the defense of the governor, Honorable Speaker, it printed an image of a patriarchal community, deep, painful images that I would never want. My own children, my own wife. Honorable Speaker, that is not the society that we would want for our daughters, Honorable Speaker. To see a honorable member, someone who calls himself a honorable member, walking across the streets of our civilized nation, what we call civilized, and saying that certain weapons or certain tools should be used to be able to punish a woman. It's uncouth and uncivilized, and shame on them. Thitango ya mbere ya ũhũthĩri mũũru wa indo cia mũingĩ ĩrateyanĩirio nĩ maseneta 28 makĩringithanio na maseneta 19 arĩa maraugire ena mahĩtia. Thitango ya kerĩ ya kwandĩka andũ a nyũmba ya Kawira ĩrateyanĩirio nĩ maseneta 42 makĩringithanio na maseneta 5 arĩa maraugire ena mahĩtia. We have so many to compare in Meru. Very well. Thitango ya gatatũ ya kũnyarara na kũnyũrũria atongoria arĩa angĩ a Meru ĩrateyanĩirio nĩ maseneta 48 makĩringithanio na maseneta 3 arĩa maraugire ena mahĩtia. Thitango ya kana ya kwagarara mahinya make na kũheana wĩra hatarĩ kĩharĩro ĩrateyanĩirio nĩ maseneta 27 gũkũ maseneta 20 makiuga ena mahĩtia. Thitango ya gatano ya kwagarara watho wa igoti ĩrateyanĩirio nĩ maseneta 48 gũkũ thitango ya gatandatũ ya gwĩtania barabara ĩmwe kaunti-inĩ ya Meru na mũthuriwe mũgarũ na watho ĩgĩteyanĩirio nĩ maseneta 43 nayo ya mũgwanja ya kwagĩra kĩene mbunge ya kaunti ya Meru ĩrateyanĩirio nĩ maseneta 37. I want to encourage the citizens of Meru to call for a suspension of the county government, to send Governor Kawira MWANGAZA back to the people, and to send the MCAs back to the people. Itua rĩa Senate nĩ rĩtũgĩrĩtio nĩ mwaho wa Aikari kaunti-inĩ ya Meru. Na atasaidia nchi yetu na wote walie napita na yeye. Na yua siku moja Mungu atawabadilisha wawe marafiki wake. Kati ilitangazwa na seneti wetu, gavana wetu ndiye mshindi. Tulifurahia kabisa mpaka hata hatukulala. Leo tukasema hata kazi hatufanyi. Handũ-inĩ yake gavana Kawira nĩ areranĩire gũcenjia mwĩkĩre wake wa maũndũ na areranĩra kũnyitithania mũingĩ wa Meru gũkũ akĩhoya mũhera kũrĩ arĩa angĩkorwo ahĩtĩirie. Rĩrĩ rĩrarĩ rita rĩa kerĩ rĩa Kawira kũhonokio nĩ mbunge ya Senate thĩinĩ wa mwaka ũmwe thutha wa kũhagũrwo nĩ mbunge ya kaunti ya Meru. Rĩu kĩũria nĩ hihi maũndũ nĩ megũcenjia. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani. Or other division bell